Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Bernice Saroni nĩ tũmwĩne cousin wa Samido na best friend wa Eddie Nderitu nĩ akoretwo gũkũ bũrũri-inĩ for some time now on work visit, na nĩ akorwo agĩshare ndeto na fans ake, ndeto cia matiga megegeire, kuona nĩ akorwo make some fun on Karen Nyamu thutha wa gũcemania na Nyamu ĩno. Ĩtĩkĩra tu gũ turn on your notification na gũ subscribe nĩguo twaikia video ĩgagũkinyĩra hici tũgũtaũra toria turenda. Uyu akira Bernice Saroni ati ni acemania na Nyamu, ni video akorwo agishare ari na Nyamu ya shosho wa Joka, nikio andu aingi ni magimekaga fan of Karen Nyamu ni uria agikoragwo akidance guku social media na makamwitania na nyoni ino. Even Karen on her own end ni ari etikira ritwa riu, na Bernice Saroni ni akorwo akimeka fan of that, na ni kuona comment iria ciagikorwo igikio ni mashabik ake makimwira kana ako tayari kwa mukira response kuma kuri Karen Nyamu. We know Karen never shies gukorwo agikiria Bernice Saroni tumiario, kana guikiria both Bernice Saroni na Eddie Nderitu tumiario. Ka relationship ka Bernice Saroni na Karen Nyamu tigakoragwo kari kega uguo guku social media, tondu maita kwa maita ni tuonaga eri aya magicokaniria miario, Karen Nyamu akidefend Samido na Bernice Saroni on the other end akidefend Karen Nyamu. Just look at this video area Bernice Saroni agikorwo agiikia guku social media, nere agituma mashabiki magwe na mitheko makiuga ati mundu gwitwa Bernice Saroni ni Karen Nyamu ara make fun of, kuona andu ni magikoragwo makimuhete ka nickname karia getanagio na kinyoni giki ya shosho wa Joka. Icio tugukorwo tukiaria ihinda ringi. Just look at it and then ukorwo make your comments. Ni turathie na mbere na kwamukira comments ciaku na tugakorwo tukinyitanira muno guku kwa Kikuyu community news, tondu community itu ni rathie na mbere na kwandanduka. Ndugakorwo kiuma haha tondu every minute ni turaguikiria video.